we are really waiting for you. And actually we have disrupted our program today to welcome you. We have assessments going on, but we shall hold on until we are done with this function. It is my humble request, Your Excellency, so that they feel that they are part and parcel of this function, and we don't feel that we wasted the time by interrupting the exams. My humble request, Your Excellency, that we allow them to present two items, Ashaini and Asaka Bisoni Kimari, which, yes, I can say that's good, yes. They participated in the music festival. They did very well up to the county to exploit their talents. So it's only fair that we allow them to do it. And after we are done, maybe I can mention one or two issues and then we'll proceed. Okay. Starting with the Saidi. Yes. Chapati. Yes. In a nutshell. Very fast, let us save time. Tuharakishe. As students prepare, kindly let us do things at one to save time. We request our national government representative member Mrs. could you introduce your team? It's okay. Papazeng, Biobio, yes. Mkiwa tayari, mseme. Yes. Iko hivyo na sawa. It's okay. Huh? You need this? So. Yes. We're introducing. Moko sawa. Yes. Aya, tutulie sasa. Tuwasikilize. Katkolo.
sasa. Nikoja hata siwezi karanga, hohe hahe shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Tazama mfuko, tazama mkono, chapati zinatoka wapi? Simama hapo, mfuko wako unaiba nini? Ni leso, ni karatasi, ni chapati ya bahati. Chapati ya bahati? Bahati yangu iko wapi basi? Hatia! Hapana! Hatia! Hapana! Hatia! Hapana! Ni ya mtoto! Ni akiba. Imeanguka! Imeonekana! Siri ya jikoni imevunjika. Samahani baba, samahani mtoto. Tawahi nilipofusha macho. Nilipita, nilidanganya. Leo ukweli umenipata. Kosa likifikiriwa, usamehewa. Lakini funzo lazima nijifunze. Nyumba hujengwa kwa haki, si kwa mfuko wa siri. Yeah! Leo sahani yangu inacheka. Chapati 5, 6, 7. Njaa inakimbia kama mwizi. Haki imerudi nyumbani. Chapati, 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 chapati. Yeah! Chapati, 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 chapati. Ya haki, ya furaha. Ukweli ukisimama, njaa ukaa mbali. Chapati, oh chapati, sio chakula tu, ni haki ya mtoto. Chapati na Kagongo tumetamatisha. Kagongo Primary School presents Mokristo Romba, undergrad, 285, a sacred song sung by the Ameru community to praise their Lord. Enjoy.
Let's appreciate them better. Yes. I know we had very many items. Naomba tutosheke na hizo mbili. Your Excellency, they did very well. They performed up to county level. And we give them a chance to exploit their talents. So apart from co-curricular activities, even academically, the performance nationally, national exams, KIGSEA, KIPSEA, we are doing very well. And the results for last year can tell it all. We had several of our learners going to national and extra county schools and county. We registered 100% transition. And this year we are going to repeat the same. I have been instructed to be very brief, and that is exactly what I'm going to do. Once again, Your Excellency, we are very happy as a school because we have received a lot of support from your government. Just to mention but a few, we have an improved JICO, our kitchen there. It has really assisted us in our feeding program, the whole school. And we don't take that one for granted. So it is functional and it is assisting us in the feeding program. Furniture, we have received furniture for our teachers and learners, tables, the chairs, the cabinets, all from the county government. I also want to mention that the county government of Nyeri also participated. We had a function here a month ago, which was organized by Madege Technical, and Nyeri County was represented. There was a donation of avocado trees I received from your office. They participated very well in Environmental Day, and this goes very well with our vision that some years to come the school will have an income generating project, because we have planted very many avocado trees. We want them to go up to, I think now we are at 250, and we want to go up to 350. Also, IMCA has donated avocado trees. They are doing well, and we want more. There is now the project that is there, that is ECD block, with a very good environment, suitable for learners. We don't take that one for granted. I know the zeal that our MCA has worked on it. We are very happy. Going forward, now we only have to work on enrollment so that we increase on these numbers. The environment is very good to give the learners a very good background. Your Excellency, if you allow me, kindly, so that the parents feel that they have not wasted their time, let the chairman, ECD, say something. Yeah, chairman, dakika moja. Kwa sababu sasa sitaki kuwashiwa vita. Asante sana mwalimu. Governor, His Excellency Mutahi Kahiga, IMCA Kiroga Thuku, county officials, administration led by the ACC, our chief, assistant chief, our teachers led by our head teacher Mr. Ashira, our parents, the BOM and our students. God is good. Now the time. Our governor, allow me to diverge a bit to our language. Nijetago maina waga shero, jiareiro goko, garerero goko, agaombera goko, kahikania goko, na agaciarana, na ndina ciana igire goko cukuru uyu, karia gatumite ndugame haha kari PP1. Ndi muciari wa ECD kirathi kiu gia county government, na ndikogo nyiki ni undu wa gender, twina muciari ungi wisi agikore hau no rugame tukorwo tukirugamirira aciari itu
harĩ mwarimũ rungu rwa bodi ya cukuru ũyũ. Maũndũ merĩ gavana, a vote of thanks and a request. Tuge nĩ wega mũno mũno tondũ wa project icio mwarimũ agweta twambĩrĩirio nĩ riko, rĩu nĩ tũhotaga kũnyua ũcũrũ ũtarĩ mwehu na mathaa marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa twana tũtũ tũnini. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩrathi kĩu niĩ rĩu njiarĩirwo gũkũ na ngathomera gũkũ, ciara citũ cia magũrũ tũrĩ ihĩ gavana ciorĩire block ĩyo ĩna mĩaka ta 40. Ũcio MCA nĩ akwĩrĩte harĩ handũ akwĩra ĩna mĩaka ta 40 ĩrũgamĩte hau, a structure mahiga na mabati no nĩ magĩcenjetio. Ithuĩ twamĩona ĩrũgamĩte ĩrĩ kĩrathi thaa ici tũranyiha mũno. Asante sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩenda kuuga nĩ atĩ ndauga ũhĩ witũ worĩire hau, ithuĩ ona kĩoro tũtiamenyaga kũrĩa kĩarĩ hĩndĩ ĩyo, twathiaga kĩoro kũu tondũ akĩhũthagĩrwo. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ kĩrathi ngwĩciria hau yuma mwarimũ no gũtarĩrie wega kĩoro kĩrĩ ona haha kĩrĩ haraihu mũno. Twana tũu nĩ tũnini mũno, some are just below 4 years, no magae kũmĩrĩria gũkinya hau kĩoro kĩrĩ. No tũ request mũno mũno courtesy, ũngĩhotekeka mwarimũ tũngĩgĩa na kĩoro ikuhĩrĩirie ciana icio na hau ĩrio na kĩrathi no tuge nĩ wega mũno. Again MCA maĩ nĩ marategirwo wega mũno block ĩyo yothe, no rĩu mothe tũmaroretie thĩ, so rĩrĩa gũkura mũno mahota kũra maingĩ mũno. Tũngĩgĩa na ũndũ tũngĩgĩa na storage ya maĩ macio either 1 or 2 tanks ingĩ-service cukuru ĩno mũno nĩ ũndũ wa gũthambagia block ĩyo yothe tondũ ĩkĩrĩ nene nĩ irathiĩ 3 classes in a hall. Rĩu ngwĩciria no hoke wega mũno. Otherwise asanteni sana, karibuni Chiga and Kagogo. Asante sana mwalimu na andũ arĩa othe maria nĩ twakena. Twacokia ngatho na nĩ ũrĩa ũtũbangĩire nĩ tondũ tũrĩkaga twĩ comfortable. Our governor nĩ kwenda kuga hau ga tree planting, it was a build up program ya World Environment Day ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa Mathenge Technical. No mũthenya wa kũhanda mĩtĩ tree planting twathire cukuru inya, no nĩ rĩrĩa watwĩtĩte training kũrĩa Abai, ũguo administration ndionekire na county ndionekire, no andũ environment nĩ mokĩte. Ũguo nĩ wega ni collect, it was not Mathenge Institute but we had hosted Mathenge Institute gũtũteithia kũruta wĩra tondũ twĩ committed andũ angĩ. Asante sana mwalimu na maũndũ mau. Nĩ go introduce my staff, ward administrator Mr. Mutito, nigetha andũ itũra rĩrĩ mamenye Mr. Mutito nĩ ũkoragwo manyitĩrĩire. Next arĩkia kwaria nĩ go request ACC okay nigetha I introduce national government. Thank you, Your Excellency, Honorable Kiroga, and the rest protocols observed. Jitako wa Mutito Gabriel na ngoragwo ndĩ ward administrator gũkũ Chiga. Thank you. Madam ACC, introduce national government. His Excellency the Governor, our MCA, mawaziri na all protocols of the sub, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Kwa majina naitwa Lois Thangari, ACC ama DO hapa Chinga, na niko na timu yangu ya security. Simameni. Niko na chief wangu anaweza wave Bwana Wambogo na my assistant chief Bwana Michael, na pia niko na OCS wangu Bwana Ndegwa. Asanteni sana. So Bwana Ndegwa ako hapo. Thank you so much. And I want to take this opportunity to welcome Governor hapa Chinga. Asante sana kwa kutuletea maendeleo na tutaendelea kukusupport, and nasaka kusema we work closely with the county government, na ninawaomba pia wazazi muendelee kutushikilia kama serikali na muendelee kuchunga watoto, na kama kuna shida mko nazo za drugs ama anything na mambo ya discipline, mtumie ofisi yetu ili tusaidiane ili kuchunga hawa watoto. So asanteni sana, mjisikie mkiwa nyumbani na security iko sawa, na tunashukuru sana. Thank you so much. Thanks sana madam. Governor, we have a team for county enforcement officers. Wamesimama huku mbali kwa classes na tunashukuru wao kukuwa pamoja nasi. Kwa wakati unataka kumwalika waziri aendeleze program kutoka hapa. Karibu sana. Asante sana, kupigia jamani makofi. Mheshimiwa Gavana na Mwalimu Mutahiri wa Kahiga, Daktari
mheshimiwa itũra rĩrĩ, mheshimiwa Kĩrũga wa Thuku, waziri arĩa mehaha mũthenya wa ũmũthĩ, ACC and your team, the leadership of this school, cukuru ũyũ watũkenia, aciari na arutwo a Kagongo, mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Wanafunzi hamjambo? Asante sana. Ndiye ndarũgama haha njĩtagwo Wachĩrĩ wa Mũturi, ndũgamĩrĩire ngirigaca thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ no niĩ ndũgamĩrĩire ofici ya gĩthomo gwa kahinda kanini. Your Excellency, niĩ ngũkorwo ndĩ mũkuhĩ mũno, nitakuwa mchache wa maneno, ya ndauga ndĩ mũkuhĩ, mũrarigwo kana no nguhĩ gũkĩra ũrĩa nguhĩte. Nitakuwa mchache wa maneno. Kwanza ni kushukuru wewe nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ ũtũreheire gũkũ, tondũ nĩ twerirwo ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ ũkoraga kĩrathi kĩa natharĩ nĩ kĩrĩa kĩramomoka. Githĩ tiguo andũ aitũ? Rĩu twĩna kĩrathi niĩ ona ngwĩciragia korwo no kũhoteke kĩrathi kĩu gĩthamio gĩtware harĩa mbere, gĩtuĩke the face of this institution, nĩguo tũngĩrendire. Githĩ tiguo mwona headmaster? No nĩ tũracokia ngatho nĩ kĩrathimo kĩu nĩ ũndũ waku na mheshimiwa. Njuge ũnjĩtĩkĩrie make 2 announcements kana 3 announcements, njoke njĩte mheshimiwa. Wa mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi, njuge nĩ tũteithĩtio nĩ gavana tũkarehe bataraitha ĩrĩa ya bei ya raithi gũkũ Thaya, no nĩ ndĩramenya kũrĩ na andũ aingĩ mũno matarakinyĩrwo nĩ bataraitha ĩyo tondũ matiatuĩkire registered. Koguo no nyende kũria mũndũ wothe ũtakinyagĩrwo nĩ message, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ arĩa makinyagĩrwo, wĩ ũtakinyagĩrwo nenda gũkũhoya na gĩtĩo, no twende gũkũmenya nĩgetha tũtũme officer agwĩke registration. Na mũndũ wĩna karamu kana thimũ-inĩ yaku he namba ndĩrenda wandĩke nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenyekana nĩ ũrenda registration. Namba ĩyo nĩ *616*3#. Jokere *616*#. Namba ĩyo wahũra ĩgũgũkũria rĩtwa rĩaku, namba ya thimũ, namba ya kĩbandĩ na itũra rĩaku. Ti kuga nĩ we register, nĩ kuoya oya guoko igũrũ wauga ndĩ haha no nyende mũnginyĩre nĩgetha mũni register. Na nĩ tondũ kũregister no nginya ũkorwo mũgũnda-inĩ gwaku nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo georeference. Twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kweheria mĩkora, tondũ kũrĩ andũ maregistaga makagũra bataraitha magathiĩ kwendia. Koguo no nginya ũregister gwĩ mũgũnda gwaku, ndũngĩregister wĩ taũni. Nĩ twanyita andũ aitũ? Nĩ twanyita hau? Thengiũ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũhetwo kanya nĩ gavana ga kwandĩka anake na airĩtu anini arĩa tũreta agripreneurs, certificate kana diploma kana degree ya ngirigaca na ndarĩ wĩra. Nĩ tũrameka incubation na nĩ tũhetwo mbia nĩ gavana gwa kahinda ga mĩeri 15 tũmathomithie nĩgetha marĩkia incubation moke matũũra-inĩ marutithanie wĩra na inyuĩ marĩ service providers. No rĩrĩa twanĩrĩra, Your Excellency, andũ matireyumĩria wega. Ta rĩu tũrendaga andũ 200, as at last week tũronire andũ 87. Ndĩmũhoe angĩkorwo mwĩna ciana cianyu matũũra-inĩ cingĩenda kũruta wĩra na thirikari ĩno ũhoro wĩgiĩ ngirigaca, mũmere tũrahingũra kanya kangĩ matũme application nĩgetha tũnyitanĩre nao. Hau nĩ hega andũ aitũ. Wa mũico nĩ ũndũ wa kĩmera kĩrĩa tũraumire,